Kururungana maiyũrĩtwo nĩ marakara aikari makicukio ni Matungulu maugĩte makoretwo makĩthakĩrwo mũthako nĩ thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ amu kĩbandĩko kĩa waki wa barabara ĩno kĩigirwo mĩaka 3 mĩbĩtũku na nginyagia rĩu ĩtirĩ yambĩrĩria gwako. Hii barabara miaka 3 inatengenezwa, kesho kukinyesha huwezi pita hapa. Inashika kutoka mahali kunaitwa Elenino Kisukioni mpaka Oldonyo Sabuk, na kukiwa namna hiyo basi kusafiri kutakuwa na shida. Kiriro kĩa aikari aya nĩ kuona atĩ ona indo iria iraka barabara ĩno kũringana namo itikinyanĩirie ikĩro, makiuga ona bare banini yakĩtwo itirĩ na mĩtaro ĩngĩte maĩ wona kũura. Kuna mama ameanguka na mota hapa kwa barabara, imejaa maji. Barabara hii ni mbaya sana, hata ilitengenezwa na siku moja tu. Tutafanya nini serikali? Katika serikali yetu ya Kenya ambao inasema ufisadi ukwishe, lakini badala ya ufisadi ukwishe kinaonekana kila wakati za yote ni mchezo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩte thirikari ya kaunti na thirikari nene kũthuthuria kĩrĩa gĩtũmĩte barabara ĩno yoe ibinda rĩnene ĩngĩkarĩkia gwako na nĩguo mathiĩ na mbere na gũteithĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.